Nĩ muthenya wa kerĩ rĩu aruti wĩra atatu a tene a kaunti ya Nyeri megũthiĩ na mbere na gũtũmĩkĩra kĩoho kĩao njera-inĩ ya King'ong'o. And they are being treated like any other inmate who is in our custody. We do not have preferential treatment for any inmate. Once you are in custody, the law is equal and applied same to everyone else. Nĩ thutha wa mũcirithania Jairus Nga kuregana na ihoya riao marekererio na bondi ta ũrĩa wakiri wao ekũhoete igoti. Handũ-inĩ ha ũguo mũcirithania ũcio erire wakiri wa Martin wa Mwea ũrĩa warĩ minister wa kĩgĩna, John Maina minister wa mĩgũnda na Simon wa Shira mũnene wa aruti wĩra niwe Anthony Mũnene akinyie mateta mao kũrĩ mũrũgamĩrĩri wa thitango cia mũingĩ nĩguo arute watho makĩria. Riu guikara njera thikũ ingĩ 17 cira ũcio ũngĩgathikĩrĩrio. The law will take its course and it's just a matter of about 14 days and the truth will come out. So if there are other people who are behind all these machinations, then it will come out. Now abunge amwe a kaunti ya Nyeri nimamũkĩrĩte na gĩkeno na ndũhio itua rĩa igoti rĩa kuoha atatu acio. Now everybody is seeing that we are not fixing the governor. It's clear, it's in black and white that something wrong is going on in Nyeri. The procurement in Nyeri is being given to chronics. Abunge aya oho no marenda gavana wa Nyeri Nderitu wa Gachagua onake oerwo ikinya. Atatu acio manyitĩkanire na mahitia ma kwagarara mawatho ma kũheana kandarathi na ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ. Cira ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mĩaka 3. Mohirwo mũthenya wa Jumatatũ, kĩoho kĩa mĩaka 3 o mũndũ kana faini ya ciringi mirioni 24 marĩ othe. Handũ-inĩ ha Inooro TV, Njĩtagwo Mũthoni wa Mũkiri.